Mũiyũro nĩguo kũhotithia gũtwara ũteithio kaunti-inĩ iria ihofanĩirio nĩ hathara ĩrĩa yumanĩte na mbura ĩno. Reke rĩu twamũkĩre riboti ĩno. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua atinda kaunti-inĩ cia Tana River na Garissa iria nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ya mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathandana guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa atongoririe mĩhang'o ya kũheana irio, mĩrĩngĩti na indo ingĩ, ũndũ ũmwe na nĩrĩra kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa akũrũ kaunti-inĩ cia itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na morũro marĩa maumanĩte na mĩiyũro ĩno. We are here to ensure your comfort at this time of crisis. We have released 451,000 Kenya shillings for cash transfers to 119,000 poor and vulnerable households. We cannot forever be responding to emergencies. It is costly to our economy and less effective. The answer lies in lasting solutions. Igũrũ rĩa maya Rigathĩ ũrĩa uma hamwe na Minister Penina Malonza wa maũndũ ma Afrika irathĩro na Kipchumba Murkomen wa barabara nĩ athũrimire imwe cia barabara iria irĩkĩtie gũthũkangio nĩ maĩ kaunti-inĩ ici, kũrĩranĩire mũbango wa thirikari gũciaka werũ nĩguo kũhingũra kaunti ici. Hiyo ningetaka kuhakikishia watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, musikuwe na wasiwasi. Serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha. This 100 billion will make sure that Your Excellency will make a big difference in the northern frontier counties. Now this is the government. This is the government that will connect marginalized areas na ile nchi zingine za nchi ambayo kwa miaka mingi imekuwa mbele kuliko watu wa North East. Rigathĩ nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya ũhutĩtio nĩ mĩiyũro ĩno gũtiganĩria atahetwo ũteithio, gũkũ agĩthingata thirikari cia kaunti gũtiganĩria mĩbango ĩngĩ yothe ingĩkorwo nayo na kũrongoreria kũhonokia mũingĩ wao, akiuga ihinda rĩrĩ rĩrabatara ũnyitanĩri kuma honge ciothe. Vile serikali kuu inafanya, tunasimamisha miradi ya maendeleo. Kwanza tulishe wananchi, turekebishe barabara, tununue madawa. Hata serikali za kaunti tunaomba nyinyi kwa heshima, munaweza simamisha mambo zingine zote, zile pesa ziko muweke kwa mambo ya kusaidia wananchi wakati wa shida. Hii shida ikiisha tutaendelea na mambo yale ambayo tulikuwa tumepanga. Agĩmenya kũnyitanĩire na Rigathĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mauma arũgamĩrĩria honge itiganĩte cia kũheana ũteithio ta UNICEF, FAO, Red Cross, UNDP hamwe na ingĩ, kũrĩa mathingatire kuongerera ũteithio wao kũrĩ bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũhonokia Akenya aingĩ. And we'll be able to go with you to Tana River so that you are also able to appreciate the dire situation we find ourselves in. I want to ask the development partners to increase their level of support in terms of finances, because the situation is looking very grave and we definitely need more resources. Nayo Ministry ya Gĩthomo nĩ yandĩkĩire arũgamĩrĩri othe a gĩthomo kaunti-inĩ na sub-county ĩkĩmoria maharĩria riboti cia thukuru iria ihutĩtio nĩ mĩiyũro ĩno na iria irahũthĩka ta ũikaro wa arĩa mathamĩtio kuma mĩciĩ yao, namba ya arutwo kuma thukuru-inĩ icio ũndũ ũmwe na iria ithũkangĩtio nĩ mĩiyũro ĩno nĩguo kũhotithia gũkorwo ithondeketwo mbere ya thukuru ihingũrĩtwo mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama. Na tũkwamba gũikara harĩa riboti ici igĩmainie na mbura na mũiyũro, na nĩ atĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura mĩena ĩtiganĩte nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene matũũra ma Tanzania, Msambweni na Kaloleni kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Aikari magĩtara hathara nene thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ maĩ na gũthũkangia indo ciao. Thĩna ta ũyũ no ũthiĩte na mbere kaunti-inĩ ya Tana River thutha wa aikari mwena ũcio kũhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mũiyũro. Gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune rĩu gĩkĩũria thirikari gũteithĩrĩria makĩria amu mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩritũhĩte mwena ũcio. Aikari a matũũra ma Tanzania, Msambweni na Kaloleni arĩa makĩte nyũmba ciao hakuhĩ na rũĩ rwa Voi nĩ mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mwaraho wa maĩ thutha wa rũĩ rũrũ kũihũra na kuna.
aikari a matura macio maugite mbura ngithii na mbere no mekore matari na wikaro kwa ihinda iraya riu makiuria thirikari kumakinyeria uteithio wa irio amu irio iria mareigire ni irathukangirio ni mai. Kitu saa saba, saa kumi, kufika saa kumi na nusu hivi ndio maji ametupata tukiwa kwa nyumba. Hapo ndio kidogo kijaribu kukimbizana ni msha watu naelezee kwamba kuna maji yamekuja kwa sababu wengi walikuwa bado wako kwa usingizi. Hivi watoto wetu wengine tumewekelea juu ya makabati. Maana ndani hakukaliki, hakuingiliki. Kuanzia usiku saa 10 tuko nje mpaka saa hii. Hatujakunywa hata chai hivi. Naomba serikali watuangalilie mahali tunaweza wakatupeleka tukaishi mahali pazuri. Thina ta uyu no thiete na mbere kaunti-ini ya Tana River mwena wa Tana Delta kuria makiri ma aikari mathamitio micini yao ni muiyuro wa mai na angi kuhingiririo undu matangiuma kuria mari. Kuna watu wengi ambao wamebaki pande hii ya Mnazini. Ukiangalia unaweza dhania pengine hakuna watu, lakini watu bado wako pande hiyo. Kuna sehemu ambayo iko juu ambapo watu wamehamia. Gikundi kia mutharaba mutune kiria gikoretwo muhari-ini wa mbere guthara na guteithiriria aikari ariothe mahutitio ni muiyuro uyu kiugite kuri na mihinga miingi rirarituhia uheani wa uteithio wa uhonokania wa andu aria mari kundu kuhofanirio ni muiyuro undu uria urathararia na gucerithiria uteithio riria urabatarania. Tunashuka na boti yetu. Mara ya kwanza tulijaribu kwenda kuwatafuta ili kuwaokoa, lakini hata sisi tulipotea kwa sababu mto sasa umevunja kingo zake. Kwa hiyo inakuwa una sehemu kubwa sana na ikawa ni usiku, ikawa ni vigumu kuwapata. Abuge ere MCA na dogi 15 aria mahofanirio ni mai thutha wa gataruka o kuhofanirio ni mai me mihango-ini yao ya gukinyeria aikaririo ni mahonoketio. Kwa hiyo kufikia mwendo wa saa 7 hivi ndipo tulipoweza kuwapata wakiwa katika hali kidogo ngumu, kwa sababu walikuwa wameshinda siku nzima wakifanya zoezi la kupeana chakula na walikuwa watu 19 akiwemo mtoto pia. Gikundi kia mutharaba mutune kiugite uyu ni umwe wa mathina maria maratungana namo hindi ya mihango yao. Pia leo tumepata changamoto nyingine wakati tukitoka Mnazini, pia tumeweza kupotea tena hata sisi. Lakini uzuri ni kwamba tuko na wenyeji wa hapa na ndio wanaotuonyesha njia. Murugamiriri wa Red Cross mwena wa Gicũa-inĩ Hassan Musa augite unyitanĩri-inĩ na honge no marathie na mbere na uhonokania thengia ya moritu maya makiuria thirikari guteithĩrĩria makiria mihango-inĩ ino. Tunashukuru wale wote ambao walijitolea, wakiwemo jamii, wakiwemo mashirika tofauti, Coast Guard na ofisi ya OCPD na County Commissioner na pamoja na DCC wa wote. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Riboti yo ya Waithĩra wa Mwangi nĩ yatukinyithiria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire, ndũgathengie mũtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. This festive season, see more on Star Times. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy live out loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news, enjoy our new drama series Pink Ladies,
and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18.